wa society itu arume ni marauga ati ni maragirwo handu thiini wa families ukona ati muthuri ucio na ntureka kugia na direct tayo hingo ingi ukona ati ndaraheo kanya ga gutuika muthuri thiini wa family yake ciana citiramutambura mutumia ndaramutambura society ndiramutambura na hakagia na mugambo na ikaya kuma kuri arume makauga atiriri ni tukwenda the position itu thiini wa family imenyekane na itio na irumirirwo na ithu tukenda kumenya atiriri ni ha hihi athuri maratera ikinya ni makinya mariku mundu angihota gukinyukia nigetha we position yake thiini wa family ri acokererie na agacire. Iyo niyo ndereti ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio tuna Gabriel Maina ni mutarani, turi na Milka Wanjiru wa Ndungu nake no mutarani, na agenire twina thiini wa studio muriega uhoro uyu turaririria wikuo guku itura-ini tondu riu wikuo ri no nginyagia twambiririe ndereti itu ya kumenya atiriri mundurume araga position thiini wa family ni undu waki na niki kiramwagithia position iyo. No tutanathie na mbere na ndereti itu ni ngwenda gucokia ngatho muno kuri otoguo murona twi kundu nja koguo ni tukwenda gucokeria Father Morris Mawira ngatho cia mwanya anyitirirwo ni Father Peter Karanja na Father Gideon Obuori hamwe na Catechist John Kiguro. Ni twacokia ngatho muno nundu wa gutunyita ugeni guku St Peter's Catholic Parish Kafuruge thiini wa Murang'a. Ni twauga ni thengio muno na ngwihoka maundu maria murendaga twariririe kana maria murendaga turehe thiini wa Inoro ni maragwetwo. Reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ngwambiriria nawe Milka. Ni mate mundurume ni agite place yake thiini wa family setup. Ndaigua ta ingicokia na kiuria njuria atiriri akiaga ri eku ni gakinji kariku gaka ahingiirwo we ahingiirwo eku tondu we mundurume ti wa kuhingirwo ni wa kurarama na guteng'era na gwika undu no ni uhoro wa ma ate position ya mundurume ni yagite to riria twathie na guku bara mundurume uyu ni uramukoraga kwira tahe kibau onawe okwendaga kumuhe position ri ukumuhe na njira iriku ni akweterera amwe ni mareterera mundu ni athiri anyua eterera mutumia athomithie mwana kweri ni ukumuhe position ni maneyitwo no ni wega kumenya iyeirwo hanjeri. Thengio muno gwiciria hau niho tuguthie kiu nikio kiuria gigukorwo gia keri no reke nyambe njurie Gabriel kiuria orota kiu position ya mundurume thiini wa family setup ni yagithitio hinya kana ikaga kuoneka. Ni wega ni ngwenda kugeithia eroreri ari othe maratuona na njuge kiuria kiu uhoro ucio ni wama ati mundurume ni ahumbiritwo ndareka atia ndaroneka na no thina uria wi haha ngwenda kuga akihumbirwo ngwenda kuheana toguo Milka agweta kuma kiambiriria haria Ngai ombire andu ona gutiokaine kuma muthenya uria ombire Adamu nginya riria ombire Hawa gutiokaine kwari ihinda rigana atia no njuge ndege iriera-ini ingite campus ni tuigua ndege ya guire yaku ya Malaysia Malaysia na ndiri eka atia tondu ndege ingite campus ciuranagwo na rada iria ikumikontrolaga kuria airport riu koguo ndege yo wiki ndikwenda kwaririria thuri tondu na ndi muthuri ukinyite handu hagwitwo ki muthuri ndihithaga ndina miaka 60 na mieri koguo ri ndina uhoti wa kuga kaundu athuri ni twateire ki campus twateire ki campus Adamu ate campus arehirwo matunda mangi ni mutumia kuma na hau muci ucio ugikatia ugithira Ibrahimu athire agite campus agikoroka Misiri akiuga mutumia wake ni mwari wake nyina Firauni akioya muhiki uriku na Ibrahimu akiracirio riu ri oru ukiingira ha no Ibrahimu ni acokire agithia akirikava campus yake na akihota gutake position yao koguo ri athuri aingi ndiroiga othe
na bane nĩ matete ki campus na wate campus rĩu mũciĩ waku mũtumia waku na ciana ciaku inyuothe no gũcrash mũreka atĩa mũracrash rĩu gwanjia gũcrash rĩ ũkwanjia kũrĩra atumia matiratũhe gĩtĩo no kosi wa thĩna ũyũ nĩ mũthuri thengio mũno njoke kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio njaranĩrie na arũme na atumia na andũ ethĩ twarie tũmenye ũhoro ũyũ wa mũndũrũme kwaga position thĩinĩ wa family setup rĩ wĩkuo na inyuĩ muonete na njĩra ĩtariĩ atĩa. Hamarĩtwa nĩ Kĩgwa Gĩcini kuma gũkũ Mũrũka Kandara. Thima nĩ mũgũtũtara niĩ ndĩrona position ya mũndũrũme harĩa yanjĩtie kũũrĩra especially ithuĩ arũme aya tũrakama ta arũme tondũ ndĩrona haha nĩ nianga mũnini kũrĩa twĩna haha nĩ ya baba. Mũrerere harĩa wa boy child nĩ ũthiĩte thĩ mũno. Koguo aciari nao nĩ matũma position ya mũndũrũme ithuĩ mbeũ njĩthĩ arĩa tũrenda kũhikania yũrĩre. Tondũ rĩrĩa mami gũkũma baba hau amwaragĩria ũrĩa kwenda na rĩngĩ baba ndanyua njohi ndiga gwitũ nĩguo kũhana gwitũ nĩ kwega mũno no nĩ njiguaga kũrĩa kũu maneiba magĩka ũguo. Rĩrĩa gwĩka ũguo ona niĩ ndĩ boy child nĩ ngwĩtigĩra kana mũtumia ta ũcio thengio mũno. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Julius Mũngai. Gwitũ no gũkũ Mũrũka no rĩu tũkĩrĩ gũka Buruge. Niĩ athuri ingĩatua kwaria ndĩ mũthuri tondũ ndĩkĩrĩ mũthuri mũno nĩ tũreyũraga tondũ maũndũ maitũ mothe atumia nĩ mamanyitire nĩ ũndũ ndanengera mũtumia mbeca atĩ atuĩke nĩwe ũrĩtwaraga thukuru ciana irĩ roraga nyina atĩ nĩwe ũraithomithia ikauga mami nĩwe wĩkaga atĩa nĩwe ũrĩhaga. Rĩu naniĩ rĩrĩa ndĩũka gũkũ mũciĩ ikeragwo nĩwona baba wanyu oka atarĩ kĩndũ na niĩ ndĩmũneaga. Rĩu ũramenya rĩu ndoka ona ndĩnyuithĩtie gacoi karĩa o kanini ũguo na ti kabunjũ rĩ noguo atũraga mũrĩu. Rĩu ndĩrĩũkaga hau ngekĩrĩrwo mairio rũu ngaikĩrio ndaririkana ũguo ngaigua gũkũ no ndĩitire ici ciana nĩ thomithĩtie no ndĩũragire ũgagĩthiĩ wakĩũraga ũhoro wako ũgathirĩra. Thengio mũno na nĩ njerega kũigua mũthuri akiuga arũme thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩ mũtirĩ ikundi ithuĩ nĩ tũkoragwo na ikundi tũgaikanĩrĩria no arũme matiendaga. Nĩ ndĩrona moko maingĩ igũrũ no rekei njĩtĩkĩrie itu nyambe ndithie hanini nĩgetha twambe tũkunde maĩ twacokererie nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti tu mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mũndũrũme kwagithio position thĩinĩ wa family setup na nĩ tũigua atĩ nĩma nĩ atĩ harĩ na itũmi ngũrani atĩ mũthuri nĩ ararekereria maũndũ marĩa me make na ũkona atĩ position yake nĩ yahĩtũkĩrĩrwo kana nĩ yoererwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki. Na ningĩ nĩ tũrona atĩ mũndũrũme hihi mũtumia nĩ aratuĩka empowered mũno ũgakora atĩ mũthuri ndarĩ na the same empowerment. Rekei tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Social media nĩ Inooro TV, Citizen TV, reke twaranĩrie official Jerry Kamau na no ũtũtũmĩre WhatsApp message ũkĩenda kwaranĩria na atarani arĩa twĩnao kana ona ũkĩenda kũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti. Ndenda gũcoka harĩ we Milka tũtanathiĩ mũno. Mũciĩ wĩna mũthuri ũtarĩ in his right position thĩinĩ wa family setup rĩ mũciĩ ũcio ũkoragwo ũtariĩ atĩa? Okay. Itanacokia kĩu reke nyambe respond kũrĩ ciũria imwe ciario haha. Nyambe njuge atĩrĩrĩ athuri tigagai kũgũra guoya. In fact athuri nĩ akwendia guoya ti akũgũra guoya. Tondũ rĩu rĩrĩa atĩ mũtumia nĩ agũra ngũkũ rĩu mũthuri akethuna anga mũtumia nĩ eko mũthuri agethuna. Mũthuri hĩndĩ ciothe agĩrwo kuga no guo wagũra ngũkũ ke ngwĩre niĩ tarũ he thenge ta 5 ndĩrenda kũrehe mũciĩ ũyũ ona ũngĩkorwo nĩ ũramenya ndũrĩ kũrĩa ũĩ mbeca ikoima no aragia iyũndũ tondũ mũthuri rĩ nĩ mũndũ big mũthuri nĩ mũndũ wa kũrarama nĩ ona mũrũthi nĩ ũraramaga ona angĩkorwo nĩ ũramenya ndũngĩkinyĩra mũthuri agĩrĩire gũkorwo akĩrarama hĩndĩ ciothe na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthuri gwaku he ũndũ wambia kuona ũgĩkĩka na ndũragũkenia mũtumia atĩ to nĩ agĩa tũbeca rĩu ona aragĩa na silipofa ndarakwĩra mũthuri rarama tiga kuga rĩu tondũ mena mbia matiaragĩrio tũmũthomagĩra 18 reke ngwĩre wona wethuna ngamenya nĩ ethuna na niĩ ngambatia ciakwa cikambata igũrũ no mũthuri nĩ agĩrĩire kũrarama now and then wĩ mbia no tari athuri mũtigakire na nĩtũkenaga mũno rĩrĩa mũkwaria ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthuri rĩ it's a collective
of so many people tondu ni kwiranwo atiriri muthuri uyu mwanake kana gaka ni karakura gakionaga baba gakionaga mami gakionaga u no nyende ni magusisitiza kuri society ati uria wothe ureka mwana ucio ni arahuria tondu ni haha na haria na haria na haria hakarera mundurume koguo oithu othe turute wira nigetha kiu kiega giekirirwo ni Ngai githie na mbere riria mucii wakiaga authority ri uhanaga tari kuirigurirwo wairigurirwo kigui gikuhitukaga na hau huru kianga gigutonyaga huru mundurume ongekira ni kuirigura tondu mundurume ni rugiri na rugiri ne kuga atia kundu guku kwina security tondu nikio turoiga ni ararama gukaiguika we baba wawe kuo tutingitonya ona ihene cimenyaga Ngai nona baba wawe kuo ukaigua ni mora ona mutumia waku riria angithie gwika maundu meho ni oigaga we tareke nyambe nginye o kahora tondu uyu wakwa akinyagwo manene oguo kahora matekuraiha muno muthuri riria akira ni kuirigurira kwa irigurira muthuri riria angikira umenye nake niwe role model no ocuthiriirio ni ciana no ocuthiriirio ni aria angi wakira kugathuka thengio muno mararame njeri ni mararame ni marie ui ni marie yes thengio muno Gabriel ni maundu mariku mangi marathuka thiini wa mucii hindi ria muthuri aga position yake thengio muno Njeri ni gwenda kuga the late President Moi oigire weri ahana nduiga onaga ki haunaga haraya muthuri no wagunu ku protect mucii waku muthuri no wagunu ku provide mucii wau na nikio turona to ithu aingi tukiria Kristiano na twi kanitha-ini ri nikio mucii wa supply ni mutumia nikio gwathire muthuri urendwo uikare wi soba na haha ngwenda andu othe mandaukirwo unlike mutumia he thiko akoragwo ena hormones ciake ciracenjania imwe iguru ria ngithi na ageni mamaceragira matumaga maikare ringi marakaire na ategukena no we thiko 365 na quarter wiki wi soba Ngai agagikuiga atiriri Ngai erire Joshua atiriri Musa arikia gukua urugame taki ta munduru ki Ngai ndarenda ithako riu athuri twinaki twina rio tondu itheru ri nyumba rirehetwo nu ni thuri ku entertain na undu uri ungi warehe itheru Ngai akira Ayubu riria ibuku ria 38 chapter ya Ayubu hindi Ayubu atindikirwo muno ni muturire ri Ngai amwirire atiriri ikinya murango wa 40 takirugame ta munduru tondu ni ngukuria ki ciuria koguo muthuri ni urendwo undu umwe gwaku mucii kiria kirario na kiranyuo no kuria gikire atia kiumire muthuri mugikuyu na ndutuigire hindi ngi hai noro-ini Njeri uragararwo ni mukaguo uriri ugika atia watigwo uriri ugika atia riu kiria kirioneka wamukire nanga ngatho tondu watuma giki atia kioneke athuri umai kambe wi gwaku mucii make sure riria wahikanagia ri no woririo ni mutumia waku kana no wamuririe muthuri wori no wamuririe muhiki ucio waku no wamuririe no wamwenda githe tiguo so take the lead ako handu ahitirie njira cokera magomano-ini ma njira uthi na mbere na take the lead kwau gwaku mucii no na hau ha finances urahitukwo ni mutumia ugika atia ndurute wira na moko na maguru na ni uguthondeka besa thank you thengio muno reke tuthi na mbere na ndere ngwiciria arume ni moigwa ni mwathecwo biu riu reke njaranirie na mutumia ungienda kuongerera kaundu iguru ria ndere titu ya muthenya wa muthi thengio muno njitagwo Nyaguthie wa Muturi na ndi muikari wa guku na haha rugongo mugai-ini handu hetagwo Kiriko divine order yugite Ngai mbere muthuri wathikira Ngai wathikirwo ni mutumia nake mutumia athikira muthuri athikirwo ni ciana koguo order yathukira haria iguru we muthuri wambiriria kwaga kwathikira Ngai order ni ya collapse yothe ya mucii mugima na hau niho gukora muthuri ri tondu arathikira Ngai ri uteithio wake ungiuma naku aga uteithio wa Ngai ri niho arahitukirwo ni mutumi wahitukwo ni mutumia ri akorwo mwana wonetia kindu mwiraga thie witie nyukwa ri
ni urakira ugeciria kahii kau urarera ri ni urona taka gatuika mundurume na muigai wa Njoroge ugaga atiriri ati okorwo ni wiciragia wi mundu wa batari turerere mundu tawe ugatutigira riu uyu ugututigira ri na githe ndurakiona we niwe wathukia kuma haria mbere gitige kuga ni wageirwo gitio itikira atiriri hari uthukitie ri ni urabatara kurunga. Thank you. Thank you muno ni undu wa woni waku reke twambe tutithia hanini getha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Ndereti tu ni yakinya muthia muthenya wa umuthi no hati ho tukurikiria miario tuguthio na mbere na kwaraniria na turaririria uhoro wa mundurume kwaga position thiini wa family setup ni twaigua haria maundu mathukiire riu reke tumenye haria tukurungira maundu. Nyambiririe na geni yetu na thiini wa studio na ndrenda guthura Catechist John utwire atiriri tugucokia position ya mundurume thiini wa family tweka atia. Undu wa mbere ni kwitikira ati we niwe head kana niwe mutwe wa family iriku iyo. Undu ucio ungi tungenda kurora akue uigiririki wa family as the head of the family. Undu ucio ungi wa gatatu etikire gutwarana na family kwi maundu ma miambato miikuruko na miiganano. Na undu ucio ungi wa muico no muhaka ithuothe twihoke Ngai na twitagie uteithio witu kuma kuri Ngai getha agatuhe hinya na tukamucuthagiriria na nigetha tukagia na hinya wa guthie rugendo. Thank you. Thank you muno mundu ungi wa muthia. Yes. Njitagwo Mungai wa Njiri na uria ingenda kuga ni ati athuri ti gukomerwo makomeirwo kuringana na ndereti itu ya umuthi no nyende kindu gitagwo gitio ati muthuri angiheo gitio ona ni akenaga na akaiganira thiini wa mucii wake regardless ni mwandike kati mwandike muthuri angenda mutumia angenda kurugama mucii ucio na gitio no kurugamira no kuhoteke no eringa githuri ni hindi guguthuka ni tondu mutumia ni ari kahinya keho hindi na muraigwa ukirwo atumia ni mathukite ri ti othe ati ona athuri ni akomere ti othe kuri atumia mahete athuri ao gitio muno na mucii ugaikara wega muno no hindi ria mutumia ahuthira maundu make ku control muthuri no niguo kuhana atarani muthuri ni ara control na remote uguo he kundu arathiirirwo mundu to cia ngicoka erute Ngai atangeigireire nikio ngenda kuga atiriri mutumia angicokwo ni o mundu eherere o aworia wathukirie muthuri ni njui ati family citu no ciagire na maundu no magire. Thank you. Thank you muno. Atumia ni mwathecwo ni mukwenda gucokia ni kwenda gucokia ni ngukuhe kanya no reke tuge na mutumia umwe. Njitagwo Kezia Nduta wa kuma Kawendo Kaburugi Parish. Ni wega oguo ndereti irathie ati muno ona itio ni ciagite thiini wa mucii no ni ranjonete na njui ni ati indo ciothe thiini wa mucii muthuri angirehe ikoragwo cirĩ ciao na mutumia ona mutumia ni etendo cia muthuri wake no kindu gothe kiarehwo ni mutumia gikoragwo kiri kia mutumia hau ni ho thina uria munene uri na gutiri mutumia ukenaga no ahenanirie atumia matikenaga magiteithia athuri yao atumia matikenaga magitukanio mariha school fees atumia na ni natural ona makigura irio thiini wa micii riu haha muthuri no muhaka amenye na ni ndake ona mbewe njithi tukimariya ni kumero ukigea na mucii tamenya kore rutaga thani ya kuigirira metha-ini tamenya kore ruta school fees tondu kwaga uguo gutiri kore na gikeno na gitio gitirioneka uguo niguo ingicokia njuge. Thank you. Thank you muno. Milka tuhingire ndereti. Ni ngwenda gwitikania ona mutumia ucio waria thutha tondu no kaundu kau no ingia kahutia. Wa mbere pride itu atumia ni hindi ria twamenya athuri aitu ni mararia athuri aitu ni mara provide athuri aitu nio mareka maundu na ni tukenaga muno na tukaigua na ithuĩ ni pride itu ona riria mutumia araruirirwo ni muthuri wake ona aramuruirira kuma kwi in-laws muthuri ni araria na gutire kindu kiuru na kiritu ta muthuri urakira thiini wa family ciana ringi ona cieka maundu uraigua muthuri oiga thie niwe muhotanaga nao
thi wĩigua ũrĩa marauga ithe ti anake aku ũndũ ũcio nĩ ũturaga mũtumia na njĩra nene mũno no nĩ tũkenaga mũno ona rĩrĩa mwana arema tũrĩ atumia tũmwĩraga thoguo nĩ egũka ke ngwĩre nĩ ũkũmenya thoguo nĩ egũka tugaga ũguo nĩkĩ twĩna ũma tondu muthuri nĩ tũĩ nĩ arĩ power yake ya magegania mũno koguo gĩkeno gitũ nĩ atĩ athuri hĩndĩ ĩrĩa twera ciana thoguo nĩ egũka na baba ndaragia ciugo igĩrĩ no mũtumia no arie ciugo 70 no baba kiugo gĩake kĩmwe ũguo nĩ ndarega nĩ kĩigaine tu anyitwo na thikĩrĩrio ũndũ ũcio nĩ ũtũkenagia makĩria na nĩ ngĩrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri eragwo mũthuri aikarĩire njũng'wa onaga kũraya kũrĩ kĩhĩ kĩ mũtwe igũrũ ũndũ ũcio ũronania atĩa atĩ mũthuri ũyũ ũgĩ ũrĩa enaguo nĩ mũnene mũno na ndũrĩ mũndũ ũngĩ compare nake na athuri nĩ tũkwenda kũmũhe position tondũ ona Proverbs 18:22 yugaga atĩ mũthuri ũrĩa wĩyoneire mũtumia mwega nĩ kĩndũ kĩa goro eyoneire koguo na ithuĩ tũrĩ atumia twĩna wĩra wa gũkorwo tũrĩega nĩgetha tũhote gũtũma mũthuri ũyũ agĩe na favor nginya maitho-inĩ ma Ngai na nĩ wega mũno rĩrĩa atumia tũrahũrĩra mũthuri rũhĩ hĩndĩ ĩrĩa eka wega no nawe mũthuri tondũ tũrĩ akũmanĩrĩria rĩ onawe njĩraga thengio ũnjiarĩire ciana ici ciothe 5 na nĩ ũranjĩire nĩ ũranyongerera kangĩ kagima thengio nawe nĩ ũnjĩkĩte wega tũngĩthiĩ tũkĩũmanagĩrĩria ũguo gũtirĩ mũndũ ũgakinya step ya ũrĩa ũngĩ na nĩ tũgũtũra tũtĩanĩte no ũndũ ũrĩa mũnene mũthuri nĩwe ndereba nyita kĩbara wega tutware nginya Kanani wĩra witũ twĩna gũkũ thutha nĩ kugaga nĩma nĩ gĩa kũgũrũ kũu na mũndũ no ng'ania tondũ nĩwe mũnene thank you thengiũ mũno Milka Wanjirũ nĩ ũkũgweta ciugo igĩrĩ tu tondũ mathaa makwa nĩ mathira thengiũ mũno Njeri na ngĩgweta no nyende kwa acknowledge eroreri ainoro mũno kũrĩa gwitũ Wangigĩ manjĩraga ndĩmageithie na nĩ ndamageithia meha ndĩ haha ũndũ wa mũthia nĩ ũyũ kwenda kwĩra athuri njugire tutigate campus katigwo njugire mũndũrũme njugaga hakwa ahana Ngai na aigana thirikari kũndũ kũingĩ over 90% ya mĩciĩ ĩrĩa ĩ Kenya ĩna athuri ndĩhoyagwo basarĩ koguo thirikari ĩkĩheana basarĩ mũthuri nĩarahota gũthomithia ciana ciake koguo athuri ndĩramwĩhoya ũndũ ũmwe wao mũndũrũme ndanyihagĩrwo nĩ mĩeke mũndũrũme ena mĩeke kĩ mĩingĩ mũno mũndũrũme ndahoyaga gĩtĩo na ndũkanahoe gĩtĩo gwaku command your respect atĩ wĩ kũu wĩ wa kũheo kĩ na wĩ mũthuri live by model ona wakorwo wĩna mĩaka igana make sure nĩ harĩ wĩra ũraruta ũratũma ciringi ĩke atĩa ĩingĩre atĩ ciringi yaku ĩ mũhuko ĩno hoti ĩhana ya thirika na athuri tũngĩrũgama na igũrũ na ndũgetĩkĩre defeat ũrũgame na igũrũ ũmenye wĩra ũrĩa ũrĩrutaga kuma ũmũthĩ no ũrĩithie mbũri gũkũ andũ maumaga Wangigĩ kũiyĩra mbũri kũ tondũ tũtirorete Ndithemba megũciricaria mũno cia kũrĩa thigũkũ we nĩkĩ ũkendia thigũkũ yeka atĩa yakinya githĩ athuri matingĩraiyũra gwaku kũngĩrerwo kwa ng'ania nĩkuo ũngĩona ngoima cia mũthemba ũrĩkũ rĩu nĩguo gũthio mothoni athuri rekei make sure kana nĩ ũritaĩte kana ndũritaĩte no create Ngai ombire he created man so that a man can be a creator thengiũ mũno Gabriel Maina Milka Wanjirũ na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ nĩgetha tũgĩe na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera no harĩ kaũndũ ndarutirwo mũthenya ũmwe kanitha-inĩ twerirwo atĩrĩrĩ nĩ harĩ na gĩtũmi kĩrĩa twaheirwo mawathani mũthuri wende mũtumia waku Ngai nĩ amenyaga no wendo roguo gagũkĩria nawe mũtumia ũtĩye mũthuri waku nĩ amenyaga wĩna wendo mũingĩ mũno no ndagwathĩire wendo agwathĩire gĩtĩo nginya gĩhingo gĩtĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie